Onjoria thoko-inĩ Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩte thirikari ya kaunti ĩyo kũmathondekera thoko ĩno makĩonia thoko mũno ya mahiũ. No mĩrutĩre ya wĩra thoko ĩno nĩ ĩkoretwo na moritũ maingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na wagi wa maĩ. Changamoto ya maji na ng'ombe ya Tanzania pia zinakuja kwa wingi. Tungependa tufanye iwe regulation iwe inakuja kwa siku ama siku mbili kwa wiki, ndio ng'ombe ya pande hii watu wapate nafasi ya kuuza. Wagi wa maĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩhotomete mĩhang'o thoko-inĩ ĩno. Onjoria atumia arĩa marugagĩra onjoria makĩria makona kahinda karitũ magĩtwarithia mĩhang'o ya ũrugi wao na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ maiganu. Tunahitaji serikali yetu itujengee vibanda ndani, tuweze kuuza chai. Maana hiyo ndio tegemeo letu. Tulikatazwa kuuza makaa na hiyo ndio ilikuwa soko yetu ingine. Nĩ thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa ikari ya gavana wa kaunti ĩno Joseph Ole Lenku aratafanishia na mwena ũcio kũrĩa arĩithia onjoria nĩ kuona mathĩna marĩa mamagũmĩire. Tunaona mazingira yake hairidhishi, mambo ya maji vile imetengenezwa, mahali ya kuuzia chakula ni mambo ambaye serikali ya kaunti itaenda kuangalia kwa karibu. Oho gavana nĩ ugĩte atĩ nĩ megũtigana magitĩra onjoria a mahiũ kaunti-inĩ ĩno kumana na onjoria marehaga ng'ombe kuma bũrũri tũriganĩte wa Tanzania na gũthũkia thoko yao gũkũ bũrũri-inĩ. Na tunajua shida zinazokumba ng'ombe zinazokuja kutoka Tanzania ni jambo ambayo kwa finance bill tumeangalia kama serikali, na niwahakikishie tu watu wa Bisil kwamba tutatembea na wao. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.